Rĩrĩ gũkoretwo na kĩrĩro kĩnene atĩ ciana nyingĩ gĩcũa-inĩ citirathiĩ thukuru. Mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩcũa-inĩ Nelson Marwa rĩu nĩonekanĩte gũtacũkia makinya gũtigĩrĩra ũhoro ũyũ nĩ wagarũrũka. Ngoja kazi ifanywe. Harĩ ndũmĩrĩri nditũ ĩrĩa arutire ũmũthĩ, Marwa oigĩte ciaigana nĩ ciaigana na mũciari o wothe ũtaratwara mwana wake cukuru nĩegũikio ngono na athiĩ akahorio cũrũ njera. We want to ask parents to take up the subject is the child. Parents must take up their place in education in the region. Wewe huwezi kufanyiwa kila kitu. Serikali ime subsidize fees kwa mashule, boarding, day, lakini wewe unataka kununuliwa hata viatu mtoto ndiye aende shule. What is the response? Hata katiba kuna majukumu ya serikali, katiba inasema hivi, na kuna majukumu ya mzazi, the government obligation and citizens obligation. It's very clear kwa katiba jameni. Majukumu ya mzazi yako ndani ya katiba, ndani ya Act ya Children's Act iko clearly spelled, na tumetoa order. Yeah. Kama chief anaona mzazi mtoto anaregarega hapo, ashikwe awekwe ndani. Ihinda-inĩ rĩu Marwa nĩoigĩte itanya rĩake mwaka ũyũ nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri guothe gĩcũa-inĩ. Marwa nĩagathĩrĩirie kĩrĩa oigire nĩ kũgacĩra kwa ũgitĩri gĩcũa-inĩ, ũndũ ũrĩa oigire nĩ ũhũrĩte njeki nene mĩhang'o ya ũgendi mwena ũcio. Marwa nĩarutire mũkana kũrĩ mĩitũ ĩrĩa ĩngĩkorwo na rĩciria rĩa ciĩko cia wĩkinaĩ, akiuga nĩmegũcemania na guoko kũraya kwa watho. All universities are secured, all malls everywhere. The government has trained its eyes on all these critical facilities. So kama kuna mtu amekaa mahali ama watu wanapanga maneno yao, it's going to be terrible for them. Pwani University, we have instructed that security were revised with immediate effect. And we don't want, we must learn from Garissa University. If we can't learn, then we are not scholars. Pwani University, I wanted to see officers who must deal with these individuals kwa barabara huko. Wasi, kama mtu anaenda hapo anataka kuchukua maisha ya watoto wetu, amaliziwe kwa barabara huko chini. Mombasa Polytechnic hivyo hivyo. Ile University ya Ukunda hivyo hivyo. And the folks, when we speak like this, we are determined with all this team here, all this, down to the grassroots. So mtu asicheze cheze, oh, sherehe zimeisha, Christmas imeisha, so jamaa wamelala, serikali imelala. Nani anakuambia kuna siku serikali inalala? If, when you are sleeping, the government is awake 24/7. Oho Marwa nĩathanĩte gũikio ngono kwa arangĩri atatũ a kambuni ya Solvit mwena wa Nyali arĩa kũratuĩka nĩ marahũrire David Wokabi ũrĩa ũrarĩ mũruti wĩra wa bengi mwena ũcio na maramũraga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.